nĩ rũcinĩ tene rĩrĩa aingĩ mokĩraga magĩthiĩ kwĩmathĩra na Ndesagu akoragwo okiranĩtie nao ena gĩkundi gĩake onao magĩthiĩ wĩra wao. No ti wĩra wa karamu kana wa icembe, ĩndĩ nĩ wĩra wa gũthondeka ngerekano cia mathekania. Na nĩ ndĩrenda kũmwĩra ma niĩ mwanjagũra ta MCA nyine ngamũiya cia kaunti no mwaka ndĩe tondũ mũgĩkũyũ oigire ũũ nĩ kaba ngoma ũĩ kũrĩ mũraika ũtoĩ. Na tondũ kwĩragwo gĩtheko nĩkĩongagĩrĩra matukũ na gũthakaria ũthiũ, muoroto wake nĩ gũteithĩrĩria mwĩroreri rĩrĩa erorera ena moritũ matiganĩte ma mũtũrĩre, akeng'aũrĩra nginyagia mbaru ikoma namo meciria magathirathira. My name's Henry Disagu. And where are you from? I come from Githurai in Kenya. Okay, and who would you like to be as successful as? As John de Matthew. No hihi rĩciria rĩa wĩra ũyũ rĩaumire kũ? Ndanjirie kwa kana kanini muno ĩno no to Sunday school gakorwo nĩ ka tatu party fani ni ndĩraheo Jesu nĩ anaciarwo nyine ni tũng'ondu tũrĩa tuokire angĩmoka rĩu ngĩkorwo nĩ ndĩract muno arabu ndaingĩra cukuru ngĩkorwo ndĩici drama na kĩ rĩu ngĩkorwo ndĩna cousin yakwa ũnjereire gwakwa kĩigua ndĩna tũgũrũki tũingĩ na kĩnarĩ na kamera ekaga ũhoro wa film theater university rĩu kĩnjĩra tusianjie gũshoot tũnyamũ tũtũ tinda ũkĩnjĩra tũtũtue tũ video tũnini twa ndagĩka ta 3 4 2 alafu tũgekerera andũ Facebook na YouTube makerorera. Hello. Hapa ni Safaricom. Sasa mimi naitwa Shege. Nilikuwa napiga kuwakelelesha. Na tondũ bata wa biacara nĩ ciringi, onaga mbeca atia kũhĩtũkĩra wĩra ũyũ. Rĩu ta YouTube nĩ hetũbia mũndũ akĩrĩhagwo tũnini twa wekĩra video kũringana na ũrĩa andũ marona ciaku. No rĩu mwena wa Facebook nĩ ũgapush rĩtwa rĩu alafu rĩu nĩ gũkoretwo na tũkambuni ndĩramarutĩra advertisement nĩ ndutĩire advertisement ta Jumia ya gũpromote ona rĩu kambuni ĩrĩa ĩrandeithia mũno ũhoro wa gũshoot video ĩtagwo Glamorous Entertainment, part of resources iria nyonaga cia gũshutira imana nao. Na ũkoretwo na umithio ũrĩkũ? Are you sure? Yes, in fact, Kenyans are willing in selective amnesia and obnoxious umwireri. Every time gukoragwo na deal, he mundu urenda tumwikire kaundu kana riu gakorwo ko ni kanyumba karia ndaikaraga ni improvete gathie better. Ona mathe ikaraga mwena wa mwihoko riu ngimumuva ikaraga nyumba njegega. Hihi akoranite na moritũ marĩkũ rũgendo-inĩ rwake? Andu moĩ mundu actagĩrĩrwo gũkorwo TV-inĩ. Riu Facebook ni tũgũrũki tũrĩkũ tũtwanjia kuonia andu. Riu ndona ũguo riu tiga ni andu gũtukena na kiki nituge kĩambĩrĩria andu nĩmona haya ũyũ nĩ akĩamua tutikire nĩkĩahutio nĩkĩo na andu angĩ kwaga kũnjoya serious. Na ona agĩthekanagia ena ndũmĩrĩri ĩrĩkũ kũrĩ mũndũ ũngĩenda kuonjorithia taranda yake? Koina taranta harĩa wa mbere ni wambe umishowcase kumionia harĩa andu harĩa ũguo na wamionia ni kwanjia gũkũhe returns tondu na ukorwo perfect na kĩndũ kĩu wĩkaga. Nĩ mawira to wa icembe kana karamu. Ukiweza pigiwa simu uambie kwamba umeshinda jackpot ya 1 million Kenya shillings, unaweza fanya nini? 1 million. Nisikie kibaridi fulani kimenipita kwa tumbo huwa. Hapo ndio mwanaume utawaka kaduru fulani. Tunada hura tete. Na mwireri wa Kameme TV marĩkia kũruta wĩra wa o mũthenya, haha niho mokaga kũhurũka magĩtara mathabu ma thigino yao ya o mũthenya na mena mwĩhoko atĩ rũciũ rwao rũihũirwo nĩ irathimo nyingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njenga wa Wambui.